ngigikaba ndoya guoko iguru ri prosecutor akijuria gwenda kwihoya atia ni ndikuri ngimera riu niona tondu mwanjoha ni mwekaga ne kunjoha na jaji thengio ni tondu itua riu riaku ritina hinyiriria no hena andu ria hinyiriria ungiro igotire gutire mundu ukire kundora tondu my mom ni mukuru baba ni mukuru ni nginya ndakoretwo ndahikania mwaka umwe muthiru na ndiratigite mutumia muritu ni aragire kana niguo ndirerwe guku koguo ndio kane kairitu riu ni wanjoha uga andu acio makue tondu ni mariaga no riu onake jaji riu no mugi riu akindora uguo kona muhikania akarigwo mwana no ngitikirite akarigwo na aina miatu macicio so akiambatia akiinia mutwe kinja koti mesike maombi yako umefungwa mwaka mzima ama faini ya 5,000 oima faini ya 5,000 na ile 10 kuo ni 15 no ile 10 ni cirengekete tondu njikarite wiki igire o urathi wikarite ndogo cirengekete kuo twarihire kindu 13 wow reke ngwire uria ngaiekaga wigukinya thaa 11 ndungiuma ndungirekererio no eteire muthenya uyu ungi kwari Friday ni weekend koguo ni Friday rucio ni Saturday koguo riu ndatiro na kuma muthiri no Monday ndonaga Monday ngaigua tari miaka 3 no reke ngwire tondu thaa 11 ni ikinyire riu hindi twerwo ri ni kindu thaa 10 irorete haya ni ndari na mbeca no ciari mucii he handu ndahithite nyoka banyo ciari 10,000 riu ni citengererwo riu ule wagira ri angiakinya matha matigithirire oka 11 na nuthu niwa ni 10,000 ciendekana 10,000 na ki na ithatu former MCA agithi kuhitukira hau ri agikora mathi kimurire kiureka guku murata wako kimanjimia nyitirwo no ni arekererio riu ni mbeca tweteire ciagirwo kimwira ngicigirire auma muhe mwene athia kanywesa ina ngufu ndamenya riu mwatigie mwe riu ciatigare mwe ule wagira 10 nake ni akorwo riu ni oka so muna 12 one mwene onekire kuo 13 ni ciho no mathane mathirire no reke ngwire ni ndaumire wekire atia ndaumire thinacara tondu akinya hari mathie kuri hari makirwo ndigiuma mero ndigiuma ri mamire no igwa ri murwaru mami akimone ru murenda njike atia ni nyima na mwihoko ni guinuka na mwana wako ngumutiga atia hindi maima mathari na gathimu kare kama torora getoga C13 riu nako gate network agabogo 3 ni kagamba riu kari nao hau riu kamagiite muno akimera tamba imuhe thimu yako riu methaga thimu mamurora makiuga reke tuteithie mutumia uyu riu ni riu ndoka ndeto ngiruma na indo ciaku ciothe thinacara ngiuma riu ngikora mai mamengeti-ini muthigari uria wandutire ri tondu nginya uhuru uheo escort nginya bara utwike raia tukinya hau anjiraga atiriri sasa unaona nimekusaidia siwe ndio ongea na wale watu wenye mniachia hata kama ni ya nyama na nikamura ai atia nyama wewe na kuachia hata kama ni ya mbuzi mzima wewe nginya hali wewe nyumia geti ndora ke ngwire ndauma geti iyo ona kwihogora ona mami ndathie ndi mahitukite magora gatoto nona mweri mugima ingethire Muranga ndakinya gatoto ni prison imwe noyo hari akiana ndirabe na guku na hitukite na nduthi kana ngona ona ngai akira mutugi agikondie kire accident hau ndakinya hau ndiaroraga amenyaga ne guthie riu hali kana hidio fafe town oima kana Nairobi hidio wikure ndungita kuhura mundu thimu na ndauma no ndathie na bena nduthi no ngai akindeithia muno kwitukira Mwangi wa Iria governor former governor ndauma agithomithia driving so license ino uranagia ngia license ndagia license
ni ndacoka nduthi na reke ngwire thina ni moru wa Kalende ndacokeire nduthi ya mundu uria wandigire thiini ma nona muthenya ucio ndaumire ahuraga thimu muthenya ucio ndauma no amurutagira wira wega actually ndiathiete na nduthi ya mundu ungi miaka iyo ndathiete na yake tu ni thaa thita Shesheni hakuhe nawe.